Andũ a boda boda hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ magĩka accident magakua, angĩ matirĩ aciari, angĩ matirĩ family, ona arĩa mena family, family matirĩ na ũhoti, matirĩ na uwezo wa kũhota gũteithia mũndũ ũcio kuma thabarĩ ya kuma rĩu harĩa akuĩra gũthiĩ mocarĩ nginya gũthiĩ mũciĩ. Na rĩu ũkoraga rĩngĩ ithuĩ ta andũ a boda boda nĩ tũracanga na mabuku. Nĩ tũhotaga gũka hamwe, tũkahota kũ figure out ũrĩa tũgwĩka nĩguo tũhote, okorwo nĩ mwe witũ waumia, tũkahota gũcangacanga, tũkona mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ, okorwo nĩ cuma arabatara gwĩkĩrwo agekĩrwo, na tũkahota gũteithia bamĩrĩ yake. Thaa ici nĩ tũrageria gwĩka sensitization kũrĩ andũ aitũ na kũmera atĩ mũno mũno no magerie nginya kũrora maũndũ maya megiĩ insurance cia thirikari, ũhoro wa SHA, ũhoro wa insurance cia kambuni ici ingĩ, arĩa mangĩhota rĩngĩ gũtũteithia na ũhoro wĩgiĩ last expenses, nĩgetha at least hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akua tũkaga gũkorwo na cost ĩyo nene ya gũcanga mbeca.